Muthi wa juma kaingĩ nĩguo mũthenya ũrĩa andũ mahũthagĩra gwĩkenia, gũcemania na arata oro ũndũ ũmwe na gũkenanĩra hamwe na bamĩrĩ ciao. No mũthenya wa ũmũthĩ uma mũthenya wa mwanya kuona aingĩ arĩa megũkoragwo magĩthiĩ gwĩkenia hamwe na bamĩrĩ ciao na arata megũthiaga na muoroto wa kũhũthĩra noti nguru ya ngiri, amu tũgĩkinya kiumia gĩũkĩte gũtirĩ ĩrĩkoragwo ĩkĩhũthĩka. Haha ndĩracemania na gĩkundi kĩmwe gĩkĩrĩanĩra hamwe mũkawa-inĩ wa Riverside barabara-inĩ ya Kiambu Road, na arĩa marandarĩria atĩ mathomaga hamwe mĩaka 30 mĩhĩtũku na mokĩte hamwe kuona nĩo marĩ a mũico hĩndĩ ĩrĩa gwathomagwo nginyagia form 6. No ũndũ wa mwanya nĩ atĩ mekĩte o rĩrĩ tũrĩ juma ya mũico tũkĩhũthĩra noti nguru ya ngiri. Twatiganire na andũ a twĩnao haha mĩaka 30 mĩthiru kuma rĩrĩa twarĩkirie form 6 Kiambu High. Mweri ũyũ ũroka nĩguo twoimire form 6 kĩrathi kĩrĩa kĩarĩ kĩa mũico gĩa form 6. So nĩ ta weekend ya maũndũ ma mũico tondũ nĩ ithuĩ twarĩkirie mĩaka ya form 6 na no weekend ĩrĩa tũroigĩra noti ĩrĩa ya ngiri ĩmwe ũhoro, which is a good coincidence tondũ nĩguo maũndũ macemanagia matekũbangĩrĩrwo. O kũringana na ahũri biacara a irabu na mĩkawa ĩtiganĩte, matirĩ maratiga kuoya noti ici ngũrũ na muoroto wa kũgucĩrĩria andũ mahũthĩre noti ici ngũrũ nĩguo mone baita. Andũ mokĩte nacio tondũ already ningĩakĩruta kuma 3,000 ũguo kana 4 cia noti icio ngũrũ. Although ndĩrakĩgeria kũmera mahũthĩre kuona mũndũ ena noti icio ngũrũ nyingĩ, ngageria kũmera mahote kunyua gacoi mũno makĩria kana kũrĩa mũno nĩgetha imeherere gwĩkinya rũciũ. Mũndũ wĩna noti yake nĩ karibu gũkũ, oke nyue kanywaji, oke inie gũkũ nĩkuo twenda andũ makaruta ma stress. Maya mokĩte o rĩrĩ thirikari yugĩte atĩ nĩrongerera ihinda rĩa andũ gũcenjia noti ya ngiri ĩrĩa ngũrũ thutha wa tarĩki 30 mweri ũyũ. Na mũthenya wa ira igoti nĩrĩranĩrĩirie atĩ noti ĩyo nĩ ĩthondeketwo kũringana na watho mũgarũ na ũrĩa kũrarĩ hau kabere. Amwe makiuga atĩ mbica ĩrĩa ya ũrĩa warĩ mũtongoria wa mbere wa bũrũri Mzee Jomo Kenyatta ĩbatiĩ kweherio mbeca-inĩ. Tũteng'eraga gwatuka ĩno ndĩrĩ na kũ-extendwo. Na rĩu twatigaria mathaa matanyihĩire 72 tũkorwo tũkiugĩra ũhoro ũhũthĩri wa noti cia ngiri ngũrũ. Kĩũria kĩnene arĩ we hihi tũrĩa tũnini kamwe kana twĩrĩ wĩtigĩirie rĩ nĩ ũhũthĩrĩte kana nĩ ũcoketie, na hihi wetereire kĩ? Andũ-inĩ a Kameme TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Njenga. Wambui.